standing together. Thutha wa uteti na mawoni ngũrani gũthiĩ na mbere kũrekererio makona-inĩ na watho wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thiku igiri hituku, na kũrĩa aramũrire minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ta mũikarĩri gĩtĩ wa nduthi ya minista ũndũ ũmwe na kũnyabara tabarĩra cia ũthii wa na mbere thirikari-ini. Minista wa Ugima wa Mwiri Sicily Kariuki nĩ orĩtie atongoria na ateti kwa kuingiria uteti ndeto-inĩ ĩno. It should be supported, not over-politicized. It is being over-politicized, yet it is Shebesh and myself who should be complaining that why are we trying to centralize the monitoring, the planning, and the functioning of national government in the counties. It is because of the disorder which we have witnessed. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Embu, Sicily ningĩ nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa gũthamiria rũhonge rwa NTSA nginyagia ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ, akiuga arwaru aingĩ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kumana na mĩtino ya barabara. If it was not for a careless driver, perhaps today we would not be here. But we are told not to question the will of God, but we really must question the carelessness on our roads. Lord Bishop, today, as I stand here, 10% of all the beds in hospitals are occupied by persons who are lying there because of accidents on our roads. Mĩario ya Sicily nĩ ĩkĩrĩtwo ũritũ na mũrugamiriri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangui Ngirichi. Na ũrĩa augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere cia President Kenyatta. Angĩ marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na CAS ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na gender Rachel Shebesh, ũndũ ũmwe na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KANU Nick Salat. Gutetera Kameme TV, njĩtagwo Mwira wa Gunyanja.